Kana kena CP, the only thing we can do ni kũma support. Bwana asifiwe. Be kind to those people. Tuge, let's be kind. Ĩra mũrata waku, be kind, be kind. Wahota kũmũteithĩrĩria na mũtu, wahota kũmũteithĩrĩria na kũmũhoera kana kũmũhe kiugo gĩa kũmũmĩrĩria. Those parents, they really need a lot of support. Na ithuĩ twĩ ta kanitha, the JCM Church na Sympathy, we want to tell those parents who are out there with kids with CP and autism, you are not alone. Bwana asifiwe. Sympathy Hands is here, JCM Church is here, na tũgũthiĩ thabarĩ hamwe. And andũ arĩa mendaga kũmenya how do you join our program, ũjoinaga na kwamba gũ contact our contact person, who is Mr. Elias. You get to the program, tũkũhota kũmũ support with the little we can. We do have wheelchairs, we also offer supplement, we also offer diapers, and also nĩ tũsupportaga na kĩndũ andũ mangĩrĩa o kũgeria kũhũthia rũgendo. Bwana asifiwe. Thank you again for this opportunity. May God bless you. Thank you. Thank you. Thank you, Pauline. I want to appreciate all the hospitals that participated in this, starting with Juja Road Hospital, Shamata Community Medical Center, Baraka Smiles, Equity Afya, Jumuiya Hospital, and now our sponsors. We also have Trinitra Eye Care, Nairobi West Hospital. We have Vita Farm. Those are the hospitals that participated. We also have Denk Pharma wenye walitupea madawa. Now our sponsors, starting with Mofarm Fresh, alitupea chakula. We also have Mofarm Land and Properties. We have Koiruzi, tulikuwa na yeye, alitushikilia sana. The Air Driving School, Delight Turbo, led by Bishop. We have the Kenge Live team, led by MC Botop na Kigonyi, walifanya kazi kubwa sana. We have Jamwas, alitushikilia pia. We have Fanikisha, online team led by Pastor Frank. We have Madini, we have Alex Nakuru Style Mantra, alisimama na sisi. Miriam Kariuki ambaye ni counselor. We have Raha Premium, we have Mila Nails Kenya, Lifelong Group, and I. We thank you so much for that. Kuna wenye pia my rev atawashukuru. Then something has come up that next year tunaanza JCM Medical Program. JCM Medical Program ni mahali sisi wenyewe tumechukua 15 hospitals zenye watu wetu watakuwa wanaenda. Kuna watu wenye tutakuwa tunalipia insurance, kuna wenye tutakuwa tunalipia SHA, wanaenda in those hospitals so that we take care of our people. There's something big that is coming. The program will be under our reverend. Tutamshikilia to make sure that our people health has been well taken care of. Watu wenye wako nje na wako na wazazi huku, they will know that their parent will be well taken care of through our reverend. God bless you. I'm handing over to her. God bless you. Thank you so much, Pauline and Elias, nĩ kwĩrutĩra wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩariganĩrwo sponsors angĩ, reke ndĩmathome. Hena Shiro wa Mutumba, hena Cactus Property, hena Smart World, hena Zunguka Africa, hena Judges Mahogany, hena Davis Metal, hena Msafi, hena Fanikisha, hena Karis wa Baba Street. I think atirĩ mũndũ ndariganĩrwo. And above all, hena Raha Premium, nĩo matũheire mũtu. Na ngatho cia mwanya mũno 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 gũcokeria atumia arĩa marokire kũndeithĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ wa gũtungata. JCM Compassionate Women, Ngai wa moya mũrathime. Nĩ ngenete nĩ ũnyitanĩri wanyu. Twanyitanĩ tũreka kaũndũ gathaka mũno. Ngai wa moya mũrathime, na ndĩna karĩkanĩro kanyu, ndĩna thirĩ wanyu. Rĩrĩa kagĩa mbia tũkarĩa na inyuĩ. Thank you, nĩ ndĩmwendete mũno mũno mũno. Also the Tabithas, thank you so much for the good job and coordinating. He maũndũ maingĩ ndĩramũtigĩire mũrabanga na ndinaigua gathĩna ona kamwe. I also want to thank His Eminence Bishop Ben. Thank you ona presence yaku tu. We feel humbled and appreciated and loved. Thank you. Na thank you nĩ gũtũ support na gũtũhe kamwanya ga gũtungata andũ aya. Ngai wa moya tũrĩa akũrathimĩte na family yaku. Ndenda gũcokeria Pastor Frank ngatho mena Evangelist Gatuthu nĩ kũnyitanĩra na sympathy na gũtũ support na gũtũcaĩria supporters. Thank you. Ndenda gũcokeria Njoroge James ngatho. Mũthuri ũyũ nĩ arutĩte wĩra mũthaka mũno na mũnene thĩinĩ wa event yakwa. Thank you. Ngai wa moya kũrathime na ũthiĩ na mbere na kũni support, ndakũhoya. Kĩgonyi na Botop, God bless you. Mũrarũgamire harĩa riũa rĩramũcina, ona ithuĩ kũra tũrora rĩmwe tũkaingĩra kanitha, no mũratigĩrĩra nĩ mwaruta wĩra mũthaka mũno. God bless you so much. Jared online team, salute na wapenda sana. Ngai wa moya mũrathime JCM. Thank you. Tupigie tena Reverend Joy makofi mazuri. Usiende kwanza Reverend Joy, simama tu hapo. Najua leo tuko na mgeni ametutembelea. Anaitwa Madam Jane na pia ni pastor, anakuanga na NGO. Ningekuomba tu kwa heshima ukuje hapa uongee kwa ufupi, alafu najua uko na huwezi kuoza kitu utatuachia. Si tumpigie makofi mazuri Madam Jane, na pia ni mtumishi wa Mungu, akuja hapa aongee kwa ufupi, alafu tutaendelea. Once again tumu appreciate tena kwa makofi mazuri. Mnajua JCM tunawapenda wageni. Amen. Karibu sana. Bwana asifiwe sana. Our Bishop, Your Grace Bishop Ben, Mam Bishop na watumishi wengine, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jane Faith, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nashukuru Mungu. I feel very honored kuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuwa chini ya mafuta ya Bishop, nashukuru Mungu. Tumekuwa tukitamani. Zaidi ya hivyo, tumetoka National NGO Council. National NGO Council ni umbrella ya all the NGOs in Kenya. Na kazi yetu sana huwa tumeruhusiwa, huwa tunaangalia huko kwa cloud wale vikundi zinafanya vizuri zaidi, makanisa na hata individuals. Ni kwa sababu tunapenda kuwa encourage. Tukiona kama kikundi ama NGO ama foundation wanafanya kazi zaidi na kulingana na Big Pack, azin wanaangalia mayatima, wanaangalia wajane, wanapeana chakula, hiyo ndio tunawahisi wafanye. Na tukijua moja inafanya hivyo, tunawapea a certificate of recognition. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni njia moja ya kumotivate na pia kufanya wale wengine, especially pastors. Tuko wengi sana na tunaomba angalau ingewezekana pastors na bishop wachukue watoto kadhaa, mayatima, wajane na wale wengine, wanapofanya kazi ya Mungu wawe wanashika angalau juu kaza, kama siku za mwisho mwisho ni wengi sana. Tukiona mmoja anafanya hivyo, tunamko. Kazi yetu kama fanyikazi ni kuenda ground, madhani ya osho chini ya board na wale wengine. Tukienda ground tunarudisha. Na ndio siku moja mimi nikienda ground, nilienda pale Gatondo. Bwana asifiwe. Wakati bishop alikuwa Gatondo, nilimjua zamani sana. Na nikakuta alikuwa siku hiyo anapeana unga. Na kuko kwetu tulikuwa tunapeana chakula na chama ingine, na tukashindwa, si ya NGO ingine ilikuwa upande ya Kikuyu. Bishop, tulikuwa tunapeana chakula, tulipeana mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukafilisika, tukaondokea. Nikakuta mwingine apeani chakula, anapeana unga. Bwana asifiwe. Na ndio nikarudisha hiyo ripoti kwa ofisi, nikaambia chairman, nimepata moja anapeana unga, si chakula. Akaniambia ni nani huyo? Anaitwa Bishop Gideon, nimesikia huko. Wacha hivyo, kabla hata tulete certificate, tukasikia amejenga Lord Store. Haleluya, Bwana asifiwe. Hata kabla hatujaleta ile ya kupeana unga, tena ni Lord Store. Sasa nikamwambia Bwana, tusipeane huko, tusimpelekee certificate of recognition. Haleluya, tunaweza kosa kitu. Bwana asifiwe. Sasa nikuulize, nini unaweza pea bishop kitu? Naona akipea hapa juu ya online, tunakuanga online sana, hata umpatie chochote, hata inaishia hapa. Sasa tukaona tu bishop, wewe you are God given bishop, na tungeomba makanisa ingine isome na hili kanisa. Bwana asifiwe. Kungependa mabishop, tunajua kuna wengine wasome na hii kanisa. Ati mpaka watu wanauliza sada itafika lini ili waende kanisa. We thank God for you and I'm looking forward one day utaketi vile umeketi, utupatie nafasi to thank God for you. Bwana asifiwe, haleluya. Aketi mahali vile ameketi. Mimi nimekuja kama mtumwa, tulikuwa tunakuja wengi, lakini ile ngali tulikuwa tunakuja nao ikaharibika. Sasa wengine wako na mimi nikasema nigutigagia ũmwe wa gũkinyia riboti. Haleluya, ndoiga niĩ nĩ ngumĩra nĩgetha nginyie riboti. Mwathani arogocwo. We are looking that day bishop, utaketi chini, najua kuna kitu tunaweza tukakupea, ukae pale utupee ruhusa tuambie na wengine hapa umetendea. We thank God for you because you are God given once again. So kwa hiyo machache, that is why we are here. Na unajua mtu mmoja naye akasema, beside every successful man there is a hallelujah. Mom, we appreciate you so much. Mimi ni afadhali ningekuwa na hekima kama wewe. Na ukitaka kujua kanisa imefaulu, umepewa a servant and we thank God, we appreciate you. So tuko na mwenzangu hapa anaitwa Dr. Jogona. Dr. Jogona pia ni member wa NGO Council na akafanyika kuwa ni member wa hii church na ataongea na wakati wale wengine wameshikana, nikawaambia juu kuna mmoja wetu huko is a point of contact. Tunaenda na tutamaliza hiyo kazi na tutauliza, mtatupa nafasi ingine ili sasa nikuje na madirectors na chairman. Hayo machache nitauliza, tuko na hizo certificate. I feel like I do not deserve kukuambia ukuje, but with all due respect, tuko na Dr. Joona, nafikiri ndio ata represent those certificate on NGO. Thank you. Naomba Bishop kindly, with all due respect, ukuje ndio utupokelee. Amen. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Niĩ gũkũ Bishop atwonirie kwaria Gĩkũyũ, niĩ ngwaria Gĩkũyũ. Well, my Lord Bishop, Mama Kanisa Reverend Joy, my senior at NGO Council, and all protocol observed. Good morning. Good afternoon. Bwana asifiwe. Ai, God is good and all the time. Uguo mwaigua ndetwo marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Njũgũna na kĩwĩra njĩtagwo Dr. Njũgũna na ndirĩ mũgeni haha niĩ no haha nĩ rĩa kerĩ kũrũgama tondũ rĩrĩa ndarũgamĩte nĩ rĩrĩa twathiĩte kũhũra mũbira kũrĩa Limuru. Niĩ ndĩ mũthomi wa gũkũ, I'm a member of JCM Church na njikaraga harĩa thutha, ndirĩ nengagĩra harĩa, ndiũkaga na gũkũ mbere, no ũmũthĩ tondũ wa ngobia ĩrĩa hetwo ya gũka gũkũ ya kuma NGO Council nĩkĩo ndĩ haha mbere. Nĩ kwendaga kwaria ciugo igĩrĩ, or rather to make few remarks ta mũmemba wa kanitha ũyũ, tondũ my senior nĩ aria marĩa akĩaria, no nani no njarie kaũndũ kanini. Njuge kwa NGO Council ĩyo nĩ thirikari, na kũrĩa nĩ tũkoragwo tũkĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na community. Na njuge andũ arĩa bishop ũhunjagĩria gũkũ nĩo thirikari ĩkoragwo ĩgĩtungata na njĩra ĩno kana ĩyo ĩngĩ. Na njoke njuge ona niĩ ndĩ CEO wa REMIF, kũrĩa tũtungataga kũrĩa kũhũrana na njohi cia ibango na kũrũa na drugs, tũkoragwo tũgĩtungata o andũ aya. And that is why you see there is that conflict of interest, na nĩkĩo wonaga ũkĩhũrwo rĩrĩa ũreka ũguo, tondũ andũ acio no ana kũrĩa. Kĩu nĩ kĩoneki, na kĩoneki kĩhũragwo tondũ ũngĩtunywo kĩoneki kĩu andũ acio nĩ maharagana, na kaingĩ kĩoneki kĩroragwo ũrĩa ũkĩnyitĩte. Nĩ ngũgatha Mwathani tondũ ngoretwo ndĩ wa kanitha ĩno matukũ maingĩ, na kuma ndoka kanitha ũyũ maũndũ makwa nĩ magarũrũkĩte. Niĩ ndirĩ mũgeni, ona andũ aingĩ haha nĩ manjũĩ, amwe tũmenyanĩire na gũkũ kanitha na arĩa angĩ kũrĩa wĩra-inĩ wa community. Na nĩ ngũgoca Mwathani nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩ very impactive in our society, and that's why as NGO Council we are here today to give you a certificate of recognition. Twĩna certificate igĩrĩ haha, ĩmwe nĩ our Lord Bishop Benson Gathungu, newe ĩngĩ nĩ ya Sympathy Heart Foundation, foundation ĩrĩa ĩkoragwo ĩtongoretio nĩ our Reverend Joy. Na ũguo nĩguo tũgwĩka kũringana na ũrĩa wetĩkĩria, Madam Boss. Thank you. Twambe itũhũrĩre Bishop witũ rũhĩ. Nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtonete ũrĩa Bishop ekĩte nginya thirikari itũ, ona ithuĩ tũrĩ wabici. Na nĩ njũĩ Bishop, kĩoneki kĩu gĩaku ndũgagĩkĩre mũhuko, na ndĩrakwarĩria ta mũtarani. I'm a counselor by profession, tondũ kĩoneki nderirwo nĩ Bishop wa ACK Diocese of Mount Kenya Central ũrĩa ũritaĩte, akĩnjĩra kĩoneki gĩtiikagio mũhuko, kĩoneki gĩkĩragwo igagwo guoko, nigetha ona andũ mangĩrehe thĩna ũkũhenyũka nakĩo ũkĩnyitĩte, tondũ wakĩiga mũhuko no ũthi kũhenyũka kĩgwe, na kĩagwa mũtũrĩre nĩ wathira, mwĩhoko nĩ wathenga, na maũndũ mothe nĩ mathũka. Ngwenda gũkũ request ũnguhĩrĩrie, tũkuhanĩrĩrie. Ngwĩciria I think you are supposed to be on this side nigetha tuheane certificate ĩno. With all honor from NGO Council, ladies and gentlemen, I take this opportunity to award this certificate of recognition to our Lord Bishop Benson Kamau Gathungu for good work and exemplary service which he has done in this year 2024. Let us appreciate him as he receives the certificate. Thank you so much. Wacha tupige makofi. Thank you. Thank you, Bishop. There is another one, Sympathy Heart Foundation. Na neo Goria Reverend Joy. Come on, Noe. With an honor from NGO Council, I, Dr. Njuguna, I take this opportunity to award this certificate of recognition of exemplary service which Sympathy Heart Foundation under Reverend Joy Benson has done in the year 2024. God bless you, Reverend Joy. Thank you. Let us appreciate Bishop and Reverend for that good work. Na nĩ twakena mũno, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Harĩ o kaũndũ kanini nguongerera, kanini tu, Bishop, kau nĩ kanjĩgiĩ njarie hanini ũhoro wa REMIF, tondũ nĩ wahe kahinda kau. REMIF tũkoragwo tũkĩhũrana na njohi na ndawa.